Mweri wa 10 tariki 20 mwaka wa 2022 uguturore muthenya wa kiririkano kuri wakiri Mwagagie Miguna uria waigirwo kuraya na mucii kumana na mahitia ekire ma kwihitithia mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga. Raila Amolo Odinga. Urugari-ini uria wathiururukirie mumirira ma githurano kia mwaka wa 2017 no riu ni ahundukite bururi-ini. And I'm extremely happy to be back home. I extend my gratitude to all Kenyans who have stood with me. Miguna hetwo rangeri wa mwanya thutha wa kurangithia maguru make bururi-ini na gikeno gia kuhunduka na mucii gitihithikite. Wakiri uyu ndaumukanitie kana kuri kindu erirwo ni thirikari na arauga kwa ihinda riri thayo wa ngoro yake ni gukorwo ari mucii. And Miguna, will you take a position from the government if granted? That is an irrelevant question at this time. I have given my statement. It ends there. I will answer other questions at the right time. Thutha wa kuhitithia Odinga mweri wa mwambiririo tariki 30 mwaka wa 2018 acokire guthitango mweri wa 2 tariki 3 mwaka ucio na hau akihamurithio kuma bururi-ini nginyagia bururi-ini wa Canada. Captain cannot fly. Put that down. Cannot fly. Put that phone down. Captain cannot fly. Ihinda-ini riri yahingirwo keheri-ini kwa ihinda ria thikũ 5 atagwitikirio kwaria na mundu na athamagio kuma thero imwe nginyagia iria ingi ceceni-ini cia borithi mwena wa Kiambu na Kajiado. Ona thengia wa igoti kuruta watho wa kugiria ndakahamurithio bururi-ini tariki 3 mweri wa 2. Kuri tariki 26 mucirithania Chacha Mwita ni arutire watho wa kuga Miguna ahundurwo bururi-ini thutha wa guteaniria itua ria thirikari ria kumukuruhania na mundu utagirire gukorwo bururi-ini kumana na igeria riake ria kuhitithia Odinga. Miti yambiririe o ringi guterethera Miguna riria agiririe kuhunduka bururi-ini mweri wa 3 mwaka wa 2018 erite ni kwahorera indi ndetikiririo kuingira bururi-ini na akihingiririo kiharo-ini kia ndege JKA kwa ihinda ria mathaa 24 na thutha ucio agitonyo ndege guthie Dubai. Thirikari iri na itumi cia teti mu Kenya. I need the international community. I need everyone on this case. Icira riake ria keri ria kwenda kuhunduka bururi-ini mwambiririo wa mwaka wa 2020 watungirwo ni igutha riria bururi wa Kenya warutire Miguna mukana mweru wa kugiria ndege yo yothe kurehe Miguna bururi-ini na akihundurwo nginyagia bururi wa Ngeretha. Mweri wa 11 mwaka muthiru nirio igoti riathanire o ringi Miguna acokio bururi-ini na thirikari igiatho gutigirira ati ni yakinyaniria thabari yake thutha wa kuheo mathaa 72 ni igoti gwika uguo. Indi kuma hindi iyo Miguna arokire kumira kihinga-ini giki wathani-ini wa President mweru William Ruto uria weranire kumuhundura bururi-ini wona athurwo ta president. There are more that I will say in the coming days and hopefully in the coming weeks and months. Kuma Miguna ikioja wa bururi akoretwo akihuthira rurenda rwa ukinyaniria kurekereria maruru make na marakara kuri thirikari ire rathanaga o hindi ehura githuri gia ukanacoka bururi-ini mibango yake ikaharaganio na atari arakua mbegi igagucoka na mucii. Where are my luggage? Where is my passport? Ngiribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.